Arauga ati Jubilee gecimune yathirire tene ucio ni uhoro guthira. Mundu ungi aranjira etagwo Joe Modia kuma Roiro aranjira ati watho wa kuga kuria Jubilee ikurugamia mundu kana ndikurugamia uheanagwo no ni kiurio roria. Ukauga Jubilee anga ni uhoro muthiru. Urona Jubilee tari uhoro muthiru. Thegio ina mbere ukinyandikagira nigukorwo ngithoma ndumiriri cianyu. Urona Jubilee kuga ati ndikurugamia mundu kuria Msambweni ni ikinya ririku na ni urona hihi ta 2022 akorwo na kiama kia Jubilee kana ningi tugakorwo na coalition ingi. Aya tuthie na mbere na mohoro maitu. Kiama wakiri atumia guku bururi-ini kiria koikaine ta FIDA nikihitete guthie igoti-ini angikorwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akurega gutia riendekithia na ria mucirithania munene David Maraga ria gubunja bunge ni gukorwo itahitukitie watho wa maiganania ta uria gatiba ya bururi ikoragwo yendekithitie. Kiama giki kiria gitabanirie mururungano wa thayu kirutite mukana uyu o riri uteti ukonainie na uria riu Muraga kana uri riboti ino ya Muraga uthiite na mbere na kunyitithio thiini wa icigo citiganite cia bururi wa Kenya. Ndakito Mwaura wa Gunya ni akorirwo akiaraniria na amwe atongoria ahariria riboti ino. Thiko yake ri thutha wa mucirithania munene David Maraga ndekire President Kenyatta akimutara gubunja bunge ni gukorwo etahitukitie watho wa maiganania. Na ndereti hiyo ikonainie na ikinya riri ni thiite na mbere kunyitithio thinga guku ikundi itiganite ikiruta mirugamo ngurani ikonainie na riendekithia riri. Umuthi kiama kia mawakiri atumia ni gitabanirie mururungano wa thayu gutugiria riendekithia riri ria mucirithania Maraga. Makiuga giki no kio kihonia kia ndũgamo iria ikoretwo ho igie watho wa maiganania bururi-ini. Riu makiruta mukana wa guthie igoti-ini wona korwo President Kenyatta ndegutia riendekithia riri ria Maraga na buje bunge. Kama FIDA tunatilia mkazo, ikibidi twende kotini tutaenda. Mheshimiwa Rais akisema tuketi chini tuongee, FIDA itakuwa tayari na kina mama wa Kenya. Tuketi chini tuhakikisha ya kwamba miaka miwili ni ya kutosha. Miswada hiyo ya kina mama ya kuhakikisha ya kwamba tumewakilishwa kotini, tumewakilishwa katika uongozi iweze kupitishwa. Murugamo uyu wa FIDA no iyukitio na gikundi kingi kia atumia kiria kireeta United Green Movement. Na kiria ni kimwe kia ikundi iria ciandikire Maraga gikimwenda atare President gubunja bunge ihinda-ini ria thikũ 14. Na iria ingigathira muthenya wa rucio korwo Maraga ndanandikira President riendekithia riu ria gubunja bunge. President Uhuru Kenyatta, you have 21 days from today to dissolve Parliament in a bid to start the process of cashing the check for equality in Kenya. Otherwise, we will start cashing this check in our own way. Kuria ateti ndereti ino ithiite na mbere kuoya mwerekera mweru muthenya thutha wa ugi. Kuria atongoria atumia kiama-ini kia ANC mendekithitie gukorwo na ndereti ya kibururi niguo gwetha kihonia kia ndũgamo ya watho uyu wa maiganania. Riri mubunge wa Mathioya ya Peter Kimari na seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata mathiite na mbere kunyururia riendekithia riri ria Maraga. We fully support and throw our weight behind the statement issued yesterday by our party leader, His Excellency Musalia Mudavadi, calling for wider national discussions to avert looming constitutional crisis. It is for this reason, as ANC Women League, we call for dialogue on this emotive issue. Imekuwa kwa wakati mgumu sana. Mnajua wakati huu wa corona, watu uchumi wetu umerudi chini sana. Alafu useme turudi kwa nani ataumia? Si ni wale wananchi ambaye tunataka kusaidia wataumia? Na wananchi ndio walichagua sisi ambaye tuko kwa bunge. Yani mimi pangu naona Maraga amesaidia executive sana pangu kwa mafikira yangu. Kwani sasa bunge itakuwa venye tu executive nasema inafuata. Kwani wanajua wamewekewa kitu fulani nyumae. Rais asikubali na awache mula wetu wale wamechaguliwa 12 parliament ishe ili tuweze kumaliza mula wetu ndio watu waweze kurudi kwa kura. Sababu tumetoka kwa kura 2017 na hiyo mambo haikuwa kwa wakati 2013. Kwa nini imekuja wakati huu? Sisi tunaamini ya kwamba la muhimu ni tupate sheria. Kwa hivyo kama ni kusupport BBI ndio tuweze kupata hiyo sheria, sisi tutasupport BBI na tunaendelea kusupport BBI, lakini tunasema ni muhimu watu wajue kwamba sheria ni msumeno. Ikishapita na ikishaambiwa ifanye kazi, lazima ifanye. Girifotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura wa Gunya.
Aya muthenya umwe bũrũri-inĩ wa Kenya ũteti no ũkoragwo wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ ya ũteti. Muthenya umwe maũndũ maingĩ nĩ makoragwo makĩhanĩka. Hau naho marauga gũtirĩ mbeca cingĩkĩonekana. BBI nayo atĩa? Tũgĩthiĩ na mbere, mũtumia ũmwe kuma itũũra rĩa Embakasi gũkũ mũciĩ wa Nairobi na ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe wa mĩeri 2 rĩu nĩ orĩtie thirikari kũmũhe ũgitĩri, na ũũ nĩ thutha wa mũndũrũme ũrĩa maciarire nake mwana ũyũ rĩu kũgeria kũmũraga we hamwe na mwana wao. Kũrerĩkana atĩ Eric Otieno ũrĩa nĩ abithaa wa mbirarũ arageragia gũkinyanĩria gĩko gĩkĩ kũhĩtũkĩra mũirĩtu mũrata akĩmwĩrĩra atĩ nĩ ekũmũhe ciringi 10,000. No mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũreragwo nĩ ekũheo 10,000 aracoka aramũgarũrũka. Thutha wa gũikio ngono, Eric akorirwo ningĩ agĩkĩrekererio kuma ceceni-inĩ ya borithi, na rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ ĩroria ĩheo ũgitĩri ona thengia ya mĩario ya thimũ gatagatĩ gake na ũrĩa endaga kũmũrĩha nĩgetha eke gĩko kĩu. Eric nĩ akorirwo ningĩ akĩrekererio thutha wa gũikio ngono. Elizabeth Achieng araikara akĩhũgaga ta thwariga ya werũ kuona mũtũrĩre wake na wa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩeri 2 ũrĩ ũgwati-inĩ. Ndugu yake ya kĩwendo na abithaa ũmwe wa mbirarũ nĩyo ĩrehete warĩ mwarĩ kwaga kũiguithanĩria ũreri gũgĩcũngĩrĩria mũndũrũme ũyũ kwenda kũraga mwarĩ, ũndũ ũrĩa ũhahũrĩte Achieng rĩu akĩhũga mũndũ o wothe wa mũkuhĩrĩria kinyagia arĩa mamũhũrĩra thimũ. Hello. Poa. Ni nani? Siwezi kukuambia mali niko, lazima uniambie wewe ni nani. Wewe niambie nikwambie mali niko na utaki kuniambia wewe ni nani. Jama ya kũraga mwana ũyũ yatabanĩirio thimũ-inĩ gatagatĩ ka mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Eric Otieno na Triza Awor, mũirĩtu ũrĩa werĩirwo kũhikio na mũcara wa ciringi 10,000 thutha ũcio. Ndĩrenda kũraga mwana ũcio ehere tondũ Liz akoretwo akĩmũhũthĩra nĩguo ndĩmũheage mbeca hĩndĩ ciothe. Ndamũraga mũrigo ũcio nĩ ũkũnjeherera. Ona kũhana ũguo, mĩario ya thimũ gatagatĩ ka aya erĩ ĩronania Triza akĩaga kũiguithanĩria na mũndũrũme ũyũ igũrũ rĩa kũraga mwana wake. Kuua mtoto si solution. Wewe urenda kũraga mwana na njĩra ĩrĩkũ? Ningĩ mwana ndarĩ na mahĩtia, urenda kũmũraga nĩkĩ? Kũmũraga tikio kĩhonia. Kuua mtoto si hoja. Triza nĩ aratarĩria ũrĩa mũbango warĩ na harĩa mabatie gũcemania nĩguo anengerwo ndawa ĩrĩa yabatie kũhũthĩka kũraga mwana ũyũ, no akĩgarũrũka mũndũrũme ũyũ na agĩthiĩ na maabithaa a borithi. Nataka tukutane raunda nikupatie hiyo dawa uende uchanganye na nani ya mtoto ikue konk, mtoto akunywe akufe instantly. Nikamwambia mimi siwezi nikafanya hiyo kitu. Akaniambia hapana, kuja tu. Sasa tulikuwa tumeelewana na mapolisi, angoja anunue hiyo dawa kwanza ndio wamshike. But hawakufanya hivyo. Akamshika tu without kununua dawa. No ona thutha wa mũndũrũme ũyũ gũikio ngono, acokire akĩrekererio gũkĩrĩkana atĩ gũtirĩ na wĩra wa kũigana. Nyina wa mwana rĩu agĩtarĩria kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ. Kumleta hapo kwa gender office wakaniambia hakuna mali hii kesi inaweza enda because walisearch kijana wakapata hana dawa. Nikajaribu kuambia niko na audios venye kijana alikuwa naongea. So evidence ni phone number ya kijana na witness ni the receiver mwenye walikuwa naongea na yeye kwa simu. Sasa wakaniambia hawawezi kubali kumweka cell because hawajakubaliwa kushika KDF. Arauga agarũrĩirwo gĩthũngũ ona thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabithaa a borithi, ona thutha wa gũtarĩria atĩ mũtũrĩre wake na wa mwana wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Nikawaambia waniandikie statement kuandikwa, nikawaambia wanipe statement yangu nisome, nikapata statement imeandikwa vibaya. Kuuliza wakanidismiss, wakaniambia wewe enda nyumbani tusasikiza kesi on Monday. Nikajaribu kuelezea maisha yangu iko hatarini, nataka msikize hizi audio kwanza kabla muachilie kijana. Wakanidismiss ati that one is not a genuine allegation. Kwa ihinda rĩa thikũ ciganona, Elizabeth ndarĩ aranga mũciĩ gwake, agĩkũa aya gũkorwo aumbĩkĩirwo kĩihũ, rĩu akĩhoya ũteithio wa thirikari kũmũhe ũgitĩri. Mtoto ni mdogo, ni 2 months plus mimi maisha yetu iko hatarini na sijui mtoto amekosa nini anataka kuuawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV,
Gitagogena wa Waduro. Mwarari wa Kameme Tv nere ripoti itari na umudu na hanini ya gina wa Wadurwa mwana wa Muriaki na niki gikoragwo muno na thina muingi muno makiria ngirora ripoti hari o mwaka iria tukoragwo tugikurehera kaingi maabitha a borithi a jeshi na ari angi ni makoragwo na thina ucio muno ndire ndamenya niki githiaga na mbere kuri maabitha aya mwahitania na mundu revenge no uragire kana ugiki undu muru Twabe tuikirie horo ringi guku kwa television ya Kameme TV ngwihoka no urathii na mbere na kunyandikira ukinjiraga woni waku wege maine riu na uteti uria ureyarira Jubilee kweheria mundu kuria Msambweni urona atia ina mbere na kunyandikira When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Murega, hamaretwa makwa ni Amos Karuri kuma gwa Top Care Land Investment Limited tukimurehera Juja Paradise Phase 4 ni undu wa kunyita mutongoria wa bururi baru hari kuhingia the Big 4 agenda. Top Care Land Investment Limited ni marakumagaria na rori ng'ima hua ya mahiga wenyitira broti ya kukoria Juja Paradise Phase 4 Kiambu County. Mugundo uyu thiururukiirio ni rugiri rwa thitima ukaigerwo caretaker 24 hours na mai makanjo makahurwo jeki na matagi. Barabara cia thiini nacio igatemwo wega igekirwo kagoto, street lights na ikahandwo miti na mahua. Oho kwina fire assembly point na greenfield ya ciana guthakira na handu ha kuhuruka. Broti ciroima 795,000 wenyitire yaku na 50,000 only. Balance murekanire urio kuriha. Ahora makeria macerere Royal Town Greek Towers first floor kana hore thimu number 0748103009. Ebu toka kanyaga chini. Sasa ni nini mkubwa? Toa sanitizer wapi sanitizer? Sanitizer hiyo ni hiyo hata si ile ya mikono. Hii ni ile ukikunywa kidogo hivi ina sanitize mwili yote. Wewe unaenda ndani. If I can get it, you can get it. Ingia ndani utaita lawyer wako ukiwa ndani ya station. Komesha corona na Petans. Petans Driving School and Computer College ne thukuru utongoretia ufundithania-ini wa utereva Kenya handu ya Roma makirumirira mawatho ma kwigitira homa ya COVID-19. Murutwo o wothe ureyandikithia ni araheo 25% discount. Petans mafundithagia na state of the art vehicles, qualified instructors ahetokie ni NTSA no kaheo smart card driving license na ngari ciao ciothe ni ciekagwo fumigation. Wiyandikithia kuhatokera Petans digital platform hinya *483*4# urumirire makinya kana hora thimu namba 0706212104. Petans Driving School, your expert partner in defensive driving. Hiyo siku nilikuwa nimesema sitalala nione wenye watashinda hiyo siku, but mtoto akanisumbua akalala. Nikasema acha nilale ndio mtoto akiamka at least nikuwe nimelala. Mimi nikalala kidogo, nikasikia simu inalia. Sasa ndio nikachukua, akaniambia na nipigia kutoka kwa loto, nikaambiwa nimeshinda 1.4. Nilifurahia sana sana sana. Nimecheza almost mwaka moja na nusu. Nilikuwa nacheza nikijiamini, nikijua venye ninacheza na inasaidia watu wengine. Nikajua hata mimi siku moja Mungu atanionekania. Sana sana venye mnasaidianga watoto. Hiyo kitu ndio ni challenge sana, nikaona wacha nicheze, nikipata nacheza, najua ipotei, kuna mahali naenda. Ule muda wakati ukahinya. Nitaendelea hadi nifikishe nipate hiyo 100 million. Kama kuna mtu yako mahali na acheze ajue iroto ni ya ukweli na watu waendelee kucheza, na ukicheza ujue pesa yako ipotei. Kuna penye inaenda inasaidia watoto mayatima, watoto walemavu, na ujiamini utapata. Na mwangi wa iria
Thirikari ya Murang'a County ritongoragio ni gavana Mwangi wa Iria ni ambiriirie Wachuzi Sacco niguo guteithiriria ahuri biashara aria nini nio hawkers na endia miariro kunyitira ngombo ya mbeca itari na njoherera niguo kugacirithia mawira mao. Gavana wa Iria akoretwo agitongoria bara ya kugitira ahuri biashara ya miariro na hawkers Kenya yothe. Makiria ma ahuri biashara 50,000 a miariro Murang'a riu ni marikitie kwiyandikithia mubango-ini uyu wa Iria. Riu gavana Mwangi wa Iria ni aramenyithia members othe ati ni makambiririe kuheo fomu cia ngombo kwanjiriria mweri 25 mweri wa kenda mwaka uyu guthi na mbere. Fomu icio igukorwo ikiheanirwo oro haria ahuri biashara ya marutagira biashara ciao. Ngombo ino ya Wachuzi ndiri na marihi ma njoherera na thirikari ya Iria ni gukorwo na tabarira ya guthomithia amemba ya mathomo ma biashara hatari marihi nigetha hawkers na ahuri biashara miariro mahote gutherema na gukuria biashara ciao. Gavana Mwangi wa Iria na ahuri biashara miariro no wira tu. Usawa kwa wote. Thank you. Nitwacokereria guku gwa television ya Kameme TV thiini wa mutamburuko wa mohoro ngehoka ati no tutwaranite wega muno makiria tutanacokereria biu nyambe ndambure mamwe ma maoni manyu ngura wathika arauga ati weyeheria hari Jubilee giturwa-ini kia Msabweni au hatiri undu ni kuonania riu tawa mutune. Jari Bemba nie ndirona ta Jubilee ya meririo ni ODM angikorwo ndikurugamia mundu. Thengio Jari Bemba Kedua wa Kamasharia. Jubilee etigetie hanyeni na marigo tuto mathiko mai aya hina bare na kunyandikira uririkane kuria kwa Facebook kwa Twitter horodo mwana kwa 21182. Tugithii na mbere na mohoro maitu ni ati ndugu gatagati ka mutongoria wa bururi na mucirithania munene David Maraga no irathie na mbere na kuigwa kigari-ini oro ringi no ni thutha wa Maraga kwandika irua ria utaro akiuria president afuje bunge na ni thutha wa abunge kuremwo ni kuhitukia watho wa maiganania. Riri ni rita ria mbere muno makiria kuragia na githagathago ta giki gia kiwatho na kuonania ta ndugu gatagati ka eri aya irathie na mbere na kugonderera kuona ningi mwaka wa 2017 Maraga ni aninire na akiuga githurano kiu gikorwo gikanjokia o president undu ria wa borire urugarire muno munene muno guku bururi-ini. Nogari wa Kamau ni ageretie kuthathaura niki kirathie na mbere gatagati ka ucirithania horodo mwena wa wabici ya president. Marua ma Maraga kuri mutongoria wa bururi akimuria fuje bunge thutha wa abunge kuremwo ni kuhitukia watho wa maiganania no mathiete na mbere kwamburura urugari na watongoria magithie na mbere kuheana mawoni matiganite. This advisory opinion by the CJ has even a typo error. I think it is supposed to have 28 paragraphs. He seems to have repeated paragraph 26 twice. Naona gutwika kiwatho Maraga ni muhe rutha kuheana utaro wake na kuria president afuje bunge. Kiuria kinene kiria gikoretwo meciria-ini ma Kenya ni kana kuri na gacira kangi kagira huthirirwo gutwithania ndeto ino handu ha kurikia bururi githagathago-ini gia kiwatho. It is important that the judiciary also pays attention to this third arm of government and they need to treat us with the respect that we deserve. Kuringana na wakiri Edward Mureu ona gutwika ruhonge rwa magoti ni rukoragwo rwirugametie na no maheane maturo mothe kuringana na watho ni gubatie gukorwo na riciria ria kunyabaraga ruhonge ruru kuona kaingi matikoragwo na muria na uguo kurehe ithagathago ngurani cia kiwatho. Nigetha bururi uthi na mbere na njira njega ri no nginya hakorwo hena kindu gitagwo check and balance tondu yengiaga muthungu aigire ati absolute power corrupts absolutely. Nego kuririkanwa ate thutha wa githurano gia tariki 8 mweri wa 8 mwaka wa 2017 Maraga ni acokirie akianira gukanjo wa githurano kio president akiuga gitiatabanirio na njira ya waragania undu uria waigireire murigo makiria wa kibeca cianda-ini cia bururi na to uguo tu ndugu ya kiwira gatagati gake na mutongoria wa bururi kigagaya na njira nene. The Chief Justice wino shaba no shaba wake ri nira muhotithia eke maundu hi andu aingi aria magikorwo mena kamweke ga gikara giti kiu mangire mu ni gwika.
Maraga na korwa kĩiguĩka mũingĩ-inĩ agĩteta thutha wa bajeti ya rũhonge rwa magoti kũnyihio, naho mwaka-inĩ wa 2019 no erĩga gũkaya gũkũ akiuga ndakoretwo akĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, na to ũguo tu anauga president nĩ aregete kũgĩa na gĩikaro nake nĩguo marĩrĩrie ũhoro wa kũhĩtũkio kwa majaji 41 thĩinĩ wa rũhonge rwa JSC. Koguo ena kaũndũ ga ũcamba ga kũhota kũrora watho no ũcamba na nĩ kwendekanaga thĩinĩ wa kĩwatho. Rĩu kĩũria gĩa kana mwatũka gatagatĩ gake na mũtongoria wa bũrũri nĩ ũkwarama ona makĩria ũkũringana na njĩra ya president kũheana ĩgĩmainie na ũtaro wa gũbunja bunge rĩrĩ Maraga erĩgĩrĩirwo kũrĩkia itena rĩake ta jaji mũnene kwambĩrĩria mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Because there's a question of experts and Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Rĩu tũhũkĩre ndeto njega na nĩ atĩ kũhingũrwo gwa ceceni ya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ ya gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa cancer rĩu nĩ gũkũnyihanyihia thabarĩ cia Kenya cia gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja gũcaria ũrigitani, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũkĩa mũnene, na ningĩ Kenya yandĩkithagia makĩria ma arwaru 50,000 a cancer o mwaka. Gĩcunjĩ kĩa 70 a mũrimũ ũyũ magĩkua oro mwaka, na kuona kaingĩ nĩ makoragwo aingĩ arwaru aya makoragwo makĩmenya hingo ĩrĩa mũrimũ ũyũ wĩingĩrire mwĩrĩ na wakorwo ũkĩhĩrĩria. Na rĩu kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ atĩ rĩu ceceni ĩno ĩrĩa ĩhingũrĩtwo kũrĩa thukuru-inĩ wa Kenyatta University, thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria na njĩra nene. Mũrimũ wa kansa nĩ wa kerĩ harĩ ithabu rĩa mĩrimũ ĩrĩa yũragaga a Kenya aingĩ o mwaka. Ithabu rĩrĩ rĩgĩcũnĩria andũ 35,000, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa andũ arĩa makũrĩkanaga marĩ na mũrimũ ũyũ o mwaka. Kũhingũrwo gwa ceceni ya kansa gũkũ bũrũri-inĩ gũtanyĩtwo kũriũkia mwĩhoko, na to gũkũ bũrũri-inĩ amu ceceni ĩno nĩyo gũkorwo ĩrĩ nene mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na gatagatĩ. Wagi wa macini iria ciagĩrĩire gũthima kansa rĩrĩa mũrwaru arĩ gĩkĩro kana stage ya mbere, hamwe na ngarama ya igũrũ ya kũrigita mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, no mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo gũkorwo magĩcũngĩrĩria a Kenya gũcaria motungata ma ũrigitani mabũrũri-inĩ ma nanja. The facility coming up behind this building, the Integrated Molecular Imaging Center, or as I call it, the Center of Hope, is on the verge of revolutionizing this by offering our people a fully comprehensive hospital with prevention, screening, diagnostics, treatment, survivorship, and palliative care services. O mwaka a Kenya mahũthagĩra ciringi bilioni 8 gũcaria motungata maya mabũrũri-inĩ ma rũraya, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na ũkĩa mũnene. Gone will be the days when our loved ones perished because of poor screening, misdiagnosis, or inaccessibility to treatment. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari ĩkĩranĩra kũnyihia thogora wa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ na to harĩ mũrimũ wa kansa. It's costing about 75,000 shillings, but as the CS has said, we are going to use the economies of scale to bring this cost to less than 50% of what is being charged in the private sector, and this will be less than is being charged in India and other countries. Maya magĩthiaga na mbere ũmũthĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikũrũkĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 3.4 harĩ 100. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga kwa ihinda rĩa ciumia cigana ũna Kenya nĩ ĩhotete gũkorwo ĩkĩandĩkithia namba ya thĩ na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100. The World Health Organization proposes that when you can run a below 5% positivity rate for over 14 days, heading for 21 days, then as a nation, you have begun to flatten the curve. Ona kũhanũra ũguo akĩruta mũkana wa kũregeria mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo, akiuga maũndũ maya gũcenjia. If you look at what is happening in the UK, what's happening
in Spain, what is happening in Italy and Germany and France and other countries in Europe, then we have no choice but to be cautious for that second wave that is always a possibility. But today, 130 persons tested positive from a sample size of 3,874, which means that once again, we had a positivity rate that is below 5% at about 3.4%. Hadwini ha Kameme TV jitagwo Gina Wawadurwa. Thegio Gina tugithii na mbere ni ati nao arimi a kaunti ya Kirinyaga riu ni mahugukiire urimi wa matumbi na kuria riu oro mweri arimi aya mari na matanya ma kurogotaga matumbi milioni 1 thiini wa mubango uria wambiriirio ni governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru na kuria riu makiria ma family 600 megukorwo makigunika na mubango uyu. Wanjiru Afro riboti makiria. Riria ritwa Kirinyaga ria gwetwo kiria giukaga meciria-ini ma andu aingi ni urimi wa indo itiganite makiria muno urimi wa mucere. Indi ica-ini ikuhi arimi ni mathiete na mbere na kwandandura urimi kaunti-ini ino makiambiriria urimi wa matumbi. Mweri-ini wa iri mwaka uyu niguo arimi aria mari ikundi-ini 32 na iria iri wadi-ini ciothe cia kaunti ya Kirinyaga mamukirire tucui kuma kuri kaunti ya Kirinyaga, kuri gikundi kiamukirire tucui 1,250 na kuri ihinda-ini ria makiria ma mieri 5 arimi aya ni mambiriirie kuona umithio wa urimi wa matumbi. Tautaira wa kibarua ibarua ikagaga ngathia kibarua ngero gutire wira no rega twambirie kwika wira kwa mbirie project ya mkulima ngio ni nyona hewega tondu yaga mbeca nyona gwa kuroka ciana ciakwa ndihoyagira kindu gya kuria mbere matumbia ni turiaga kuma mambia kuri kindu turiaga second ni turutaga thumu tugaita migunda itu kuko bara turekagira fertilizer nyingi ni tura minimize mbeca cia fertilizer na thumu tutiguraga twirutagira witu. O muthenya gikundi kimwe kirogotaga matumbi makiria ma trays 30 irogotagwo ni kaunti ya Kirinyaga na gutwarwo kiganda-ini gia Kiaga kuria gukoragwo na mashini ya mwanya na niho matumbi maigagwo kairia monete aguri. Kure no iyurite aikaraga ikuaga 3600 trays kana tray 3600 na yagero no guikara na matumbi for 30 days. Although matumbi amatehitukagia nginya wiki tondu aguri a matumbi ni aigi uguo ngira matumbi o wiki kuma guri farmers. Kaunti ya Kirinyaga ikoragwo muhari-ini wa mbere wa gutigirira urimi uyu wa matumbi ni wagacira kuria manyitagirira arimi na guthondeka irio cia mahiu na marihi mathi ta uria minister wa urimi kaunti-ini ino aratariria. Ona riu ingiaria demand ya matumbi ria twinayo ni undu wa wira uria urutitwo ni KIDA ni very high ni gwetererwo maretererwo kwoguo ndirera arimi aitu na especially group icio ciekuo na iria turambiriria nacio riu marute wira na kio kinene muno ni undu wa uteithio uria tumahete na makorwo good stewards. No ona twamaretera nguku kwari na challenge ingi ya irio nondu irio ikoretwo ina goro muno ndukani na irio cingi iria irendwa ndukani ti quality iria irendekana nigetha bote kuruta matumbi mega riu tukiambiriria tubona county kumathondekera irio cia nguku kwoguo icio group 32 mambiririe gwakirwa nyumba na makibeo nguku na makibeo irio kwoguo wira wao wari kumenyerera nguku icio itigakue na kumenyerera nguku makubeaga irio. Kioneki kia arimi aya ni kinene uma na kuona murimu wa COVID-19 uthite na mbere na guthukia thoko ya irio ciothe guku bururi-ini tukenda kumenya uria mehaririirie gutigirira ni mandandura thoko kuringana na uria maguthie na mbere na kuongerera nguku. Matumbi maitu marakinya Kiaga maguritwo tutire na thina wa thoko no hangikinyirira hau ithui ni twibangite ati supermarket ciothe cia guku Mount Kenya region ni tuguciehe matumbi turenda kuongera ciumba
twakire o mumemba kiumba na tutige nguku ciake nacio ni ciakura ciambiriria kurikia tutwarage matumbi ku kiaga. Mubango uyu uraguna family makiria ma 600 kuria kuri na mubango wa kuongerera ikundi ingi urimi-ini uyu niguo wandanduke makiria. Urimi uyu wa matumbi ni umwe wa urimi uria kaunti ino ya Kirinyaga irenda kunyitithia thinga, kuona kaunti ino ni yoikaine na urimi kuria itaracagurania mbeu njithi athuri kana atumia. Iribotera Kameme TV di kaunti ini ya Kirinyaga, ritura kwani Wanjiru wa Foro. Amukira ngeithi nyingi ta muthanga wa iria-ini kana mahuti ma githaka-ini kuma guku kwa Haulo kuria nduthi ithiete na mbere kuma kibao twina successful bidder reka tumumenye. Chitago Esther Kinyanjui kuma Nyandarua County isagi kia Suruma. Uyu nake no? Uyu ni my babe. Your babe? Yeah. Oh my. Bye. Ona ndo nyenye. You are not a coco. Na mbere ya unique na ya the view mwahuthirire ni iriku? Njitagwo John Njoroge na ndahuthirite namba ya 3288 tondu ndakwaria rucini ngiukira na ngigua kiundu kia njikuru kio kia namba iyo na ngikira. Nduthi ni yaku kana ni yanyu? Mumibangire kuminutithia wira uriku? Wira wa kurima tondu ndi murimi wa ng'ombe ni nimaga na no ngua nayo na hau haitu gicagi getagwo Sulmak. Oh yes, bidi muthenya wa umuthi na Haulo oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao haulo.co.ke kana paybill number 777-892 account number wekire bidi yaku ndukeyohe na jamu nayu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Ebuto